Nĩ tarĩki inya mweri wa mũgwanja mwaka wa 2021 mwĩhoko wakwa atĩ nĩ watindia thayũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Super Saturday kana mũthenya wa Jumamothi. Weekend nĩ yambĩrĩirie na ngakĩhoka atĩ no ĩragũtwarithia wega harĩa hothe ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera wĩkona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Nĩ ndakũgeithia ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũbango wa mohoro matũra-inĩ, na ithuĩ tũkũmenyithia marĩa mothe twatinda tũgĩkũmathĩra ũmũthĩ o rĩrĩ tũragĩthiĩ na mbere tũgĩkũririkanagia gũtigĩrĩra nĩ warũmĩrĩra mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari ya kwĩgita na kĩng'ũki gĩa COVID-19. No tũtanambia mũbango ũyũ reke twambe tũmenye mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Hatupiti barabara. Tunapopita hivi unasikia watu wa corona rudini ndani. Watu wa corona mnatafuta nini? Rũhonge rwa ũgima wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Naikuru kũmũrĩkwo thutha wa kũiga keheri-inĩ bamĩrĩ 11 thutha wa ũmwe wa aikari kwĩrĩkana arĩ na COVID-19 gũkũ na rĩu ithabu rĩa arwaru rĩkĩongerereka na andũ 389. Njĩra tumatũhingũrĩre mũndũ ebange akoo nĩ gwata kũinũka rĩ wĩinũke ũthiĩ ikare gĩcagi na aciari. Akenya gũthiĩ na mbere na kuonania nyota wa kwenda kũhingũrwo na mwena wa pipeline gũkũ Nairobi, aikari magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o nginyagia mathaa-inĩ ma curfew. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga nĩ wa igũrũ gũcenjia meciria make megiĩ kamĩtĩ ya ũiguano ĩrĩa arobĩte rĩrĩa MCAs ya kaunti ĩyo marebanga gũthiĩ igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte. Mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Mũthoni, niĩ na niĩ hingo ciothe njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo, na nĩngĩkwĩraga no niĩ wa mbere kũraga mũrũthi mũkuo na gũkama njogu. Ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ tũkũmenyithie ũrĩa tũkũharĩrĩirie. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩarĩria bũrũri mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩũkĩte na kũheana mwerekera wa kana hihi mĩhaka nĩ ĩkũhingũrwo ro ũndũ ũmwe na curfew kana nĩ ĩgakorwo ĩgĩthongithio na mbere kana nĩ ĩgakorwo ĩkĩeherio. No ũthuthuria wa ceceni ya Kameme TV ũrĩa tũtabanĩtie mwena wa pipeline gũkũ Nairobi, Akenya maroneka gũkorwo mateanĩirie ũhoro wĩgiĩ curfew na magathiĩ na mbere na kũruta mawĩra mao nginyagia mathaa ma curfew mathira ithatũ gũthiĩ na mbere no marathiĩ na mbere na kũruta mawĩra mao. Itũra-inĩ rĩa pipeline gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ thaa 4 cia ũtukũ, ithaa rĩmwe thutha wa ihinda rĩrĩa curfew yambagĩrĩria, na gũkũ kuga curfew nĩ ta kuga ũru amu mĩhang'o no ĩronekana gũthiĩ na mbere o ta mũtugo, wonjoria naguo ũkĩonekana kũnyita thing'a. Mũndũrũme ũyũ ũrĩa tũramũkora agĩthiĩ na mbere na wĩra wake wa kwendia nyama mũkĩra-inĩ wa barabara nĩ ũmwe wa aingĩ arĩa monekanĩte gũkararia watho wa curfew, na tũkĩaranĩria nake akauga atĩ ithaa rĩrĩ nĩrĩo kahũa gake gakoragwo keruhĩte na ũguo mabataro make mũtũrĩre makamũtindĩkĩrĩria kwagarara watho. Afadhali afungue, sisi wenyewe tujilinde kivyetu. Barabara-inĩ o ĩyo aya erĩ makonekana gũkorwo na wĩyathi mũingĩ makĩhũra mĩriũngo yao ona thutha wa mathaa ma curfew, nayo mĩhang'o ya ngari ĩkonekana kũingĩha ona gũtuĩka tũtinahota kũhithũria kana ene ngari ici marĩ na marũa ma gũcitwarithia ũtukũ. Unajua mimi sina barua juu. Hiyo barua inakubaliwa kupatiana. Kuma rĩrĩa curfew ĩno yambĩrĩirie nĩ tondũ ta ithuĩ tũrutaga biacara kaingĩ ũtukũ, twendagia mboga na mugoteni, rĩngĩ mendagia marigũ, angĩ makendia indo ciao ũtukũ mĩtura na kĩ. No nĩ tũkotete tondũ nginya gũtikakorwo nginya na makastoma. Nduthi nĩ andũ mathũkũmaga hwaĩ-inĩ rĩrĩa andũ marauma wĩra, rĩrĩa andũ macereirwo. Koguo nĩ ingĩmũhoya ona haha ha curfew nĩ amĩtindĩke hanini anokorwo nĩ ikinyie thaa 5 kana thaa 6 tugakorwo ithuĩ rĩu twamenya thaa 6 nĩ tũgũkorwo twĩ nyũmba-inĩ gwitũ. Kuma atwarithia a nduthi kuonekana makĩruta wĩra matarĩ na wa gwĩtigĩra o nginyagia endia a thoko, nduka cia indo itiganĩte
Mũndũrũme ta ũyũ arahang'ania na mĩrigo yake nyanake ta ici kwĩyara mĩkĩra-inĩ ya barabara, na ona kĩmwana ta gĩkĩ gũkorwo kĩrĩ mwago-inĩ gũkarehe mbica ya kũndũ curfew yariganĩire. Kĩũria kĩnene rĩu kĩrĩkĩa nĩkĩ kĩratindĩkĩrĩria Akenya ya kuna watho. Kiateka manyumba tunafungiwa, tuko kasi, unatolewa kwa nyumba uko na mtoto. Huu mtoto utapeleka wapi? Kĩera tumatohingũrĩre mũndũ ebange, akorwo nĩ ũkũhota kũinũka rĩ wĩinũke, ũthiĩ ikare gĩcagi na aciari, na kũrĩa ũkũhota ũikara ũtekũrĩha nyũmba, tondũ makĩria kĩndũ kĩnene makĩria nĩ nyũmba. Mabithaa ya borithi maronekana gũkorwo na wĩra mũritũ wa kũgeria gũtindĩkĩrĩria mũingĩ gũtĩa watho wa curfew, na arĩa monekana gũkararia rĩtana rĩao makang'ethanĩrwo nao ta ũyũ, na kũngĩ nakuo nĩ mũthako wa kumbuthũrana. Ona gũtuĩka ũhoro ũrĩa tũhotete kũhithũria nĩ atĩ borithi gũkũ nĩ gũthaitha mathaithaga andũ maingĩre nyũmba, amu mangĩhũthĩra gĩthũri mekoraga haceke na njĩra ya gũtharĩkĩrwo na indo itiganĩte, imwe cikiuma nyũmba-inĩ ici igũrũ. No njuga kwĩna andũ maitĩrĩria nginya borithi maĩ kuma gũkũ igũrũ, nĩguo no rĩu rĩ acio nĩo kwĩna andũ bado betheme kwĩna maganu, no gũtirĩ ũndũ hĩndĩ kwaga ũndũ ta ũcio. Nyota ya Akenya kwenda kũhingũrĩrwo ĩkĩonekana gũkorwo ĩrĩ igũrũ na makĩria, ona gũtuĩka kũringana na ndũmĩrĩri ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta mweri mũthiru nĩ yaheanĩte maũndũ marĩa mabatiĩ nĩ gũthingatwo nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wahingũrwo. Thirikari rĩu ĩkĩonekana gwĩkora haceke o rĩngĩ gũtua matua marĩa metereirwo nĩ Akenya na njĩra nene. Afadhali hata kama akifungua aachane na hii maneno ya saa 3 ama afungue, kama ni kufungua afungue kila kitu. Ira-inĩ rĩrĩ nĩ tũkũmũhoya twĩ sector ya matatũ etĩkĩre atũhingũrĩre, anokorwo tũrĩkuaga andũ anana he 14 seater no tũgwĩtĩkĩra tondũ ũcio ĩyo nĩyo biacara ĩrĩa tũrathimĩirwo nĩ Ngai. Atongoria a ndini citiganĩte makoretwo magĩthing'ĩrĩria President kũmetĩkĩria kũhingũra nyũmba ciĩhoero, na rũmwe rwa honge iria cihutĩtio mũno nĩ curfew na mĩtaratara ĩngĩ nĩ rũhonge rwa ũkui, kũrĩa ngari cia ũkui wa mũingĩ cikoretwo cigĩkua athii nuthu ngari, na imwe cia matatũ citikoretwo wĩra nĩ ũndũ wa mĩgĩka mĩhaka-inĩ. Na rĩu ona ene matatũ magathiĩ na mbere na gũikia ihoya kũrĩ thirikari. Sekta itu ya matatũ aria na Ministry ya Transport, okorwo nĩ sako ciothe Ministry ya Transport ĩtũikie kanyamũ kanini, okorwo nĩ marũni marĩa maheanagwo, okorwo nĩ ta sako itu ya Namu ĩgetwo ĩkorio kana ina capacity nĩ tũkũhe Namu mbeca ici mũhe andũ anyu. Koguo thirikari nĩ kũhota kũnyita okorwo nĩ Namu, okorwo nĩ sako ici ingĩ ĩkamahe tũmarũni makahota gũthiĩ nĩu gũtindĩkana na ũhoro ũyũ wa corona. Gũkorwo atĩ nĩ gatagatĩ ka ũtukũ na mĩhang'o no ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa itũra rĩa Pipeline o ta mũtugo, nĩ kuonania atĩ kũrĩ na nyota nene ĩrĩa ĩrĩ kuo gatagatĩ ka Akenya ya atĩ nĩ mabatiĩ nĩ gũkorwo makĩhingũrĩrwo na gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao o ta mũtugo. No hihi thirikari ĩgwĩka atĩ nĩguo kũiganania gatagatĩ ka mĩtũrĩre ya mũingĩ na kũhingũra wonjoria wa bũrũri? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Cio nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri agĩtũmenyithia ũrĩa ũkĩgiĩ itũra rĩa Paipu ũrĩa gũgĩkoretwo gũkĩhana. Ona Kĩmani nĩ arabuata mawatho ma thirikari nderĩga kwenjwo, rĩu nĩ tũramenya kĩ hakuhĩ gũkinya ngata. Haya, Kĩmani nĩ mwandĩki witũ gũkũ gwa Kameme. Cokererie thĩinĩ wa riboti itũ ya oro mũthenya, na kũrĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩruo rotetwo na nĩ thutha wa kũiga keheri-inĩ bamĩrĩ 11 wa kuma itũra-inĩ rĩa Manyani, na nĩ thutha wa ũmwe wao gũkorwo akĩnyitĩkana na mũrimũ wa coronavirus, no na thutha wa thikũ 7 gũtirĩ ndagĩtarĩ ũrĩ wathiĩ gũthima kana kũrora bamĩrĩ ici irĩ ciothe. Maya mokĩte o rĩrĩ namba ya arwaru gũkũ bũrũri-inĩ a COVID-19 yongererekete na andũ 389 na rĩu gũkinyithia andũ makĩria ma 7,577 arĩa mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na COVID-19 kuma hĩndĩ ĩrĩa yokire Kenya. Nĩ mathaa ma mĩaraho na gũkũ itũra-inĩ rĩa Manyani kaunti-inĩ ya Naikuru, mĩhang'o ya o mũthenya ĩroneka gũthiĩ na mbere o ta mũtugo.
Thiko mugwanja hituku riria maabitha a ugima wa mwiri macerete itũra-inĩ rĩrĩ mokĩte kũgĩra mũrwaru wa coronavirus umwe gatagati ka aikari 11 broti-inĩ ĩno na gwatha acio angĩ maikare keheri kwa ihinda rĩa thikũ 14. Na public health ndio walikuja na waliweza kumchukua na pia walinyunyiza dawa na kuzidisha sana. Yule wanaishi naye bwana yake hawakuweza kwenda naye. So tukashindwa sasa, wamechukua mtu mmoja kwa nyumba, wamewacha mmoja. Wamama tunaumia, wazee wanaumia, watoto tunaumia, watoto wetu wanaumia. Hatupati msaada wowote. Hatupati yule mtu ambaye anatuelekeza wenzetu. Jambo hili liko hivi na hivi. Kuma hĩndĩ ĩyo broti ĩno ĩkoretwo ĩkĩonanĩrĩrio aikari nao magĩtwo marĩtwa, no ũndũ ũrĩa ũramekĩra kĩeha nĩ kuona atĩ marũgamirie mawĩra mao nĩguo matĩye watho wa kwĩiga keheri, no gũtirĩ mũndũ wanacoka na thutha kũrora ũrĩa maikaire. Watu wa ploti ama wenye wamezoea hata kupita hutu njia wanapita kwa mbali. Mtu akipita kutoka kwa ile barabara anaangazia macho kwa hii ploti. Kila mtu. Unaona behavior za kawaida zimebadilika kwa eneo hili. Kama ni mtu wa kutuma duka, hata tuwezi pata. Hatuendi, hatupiti barabara. Tunapopita hivi unasikia watu wa corona rudini ndani. Watu wa corona mnatafuta nini? Sasa hatujui hiyo ndio utaratibu ambaye serikali imewekea watu ama imetuwekea. Aikari aya nĩ morotete rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Naikuru makiuga ithimi ciao cibatie gũkorwo cirĩ moko-inĩ ma thirikari nĩguo angĩkorwo marĩ na mũrimũ ũyũ matangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Mimi niko quarantine. Nilipiga ripoti kazini. Mkubwa wangu hajui starehe zenye nilienda ama shughuli zenye nilienda. Je, nitaenda mikono mitupu nimwambie tena nimerudi nimetoka quarantine? Sina barua yoyote. Sioni mwenye anawajibika kunipa hiyo barua hapa. Sijaona hata chifu ambaye kwa mawazo yangu nafikiria ndio angekuwa mtu wa kwanza kuja hata kutuelezea utaratibu wa hii maneno. Tushakubali kama iko watuelekeze. Tumekubali tu quarantine 14 days, zikiisha watupime. Tukipatikana kuna mmoja wetu tena apatikane. Tumekubali kwa yote ambayo itatokea. Maya mokite oriri bũrũri wandĩkithĩtie namba nene mũno ya arwaru a coronavirus ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 ũmũthĩ andũ 389 magĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ na kũhingithia ithabu rĩa hamwe rĩa andũ 7,577 arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Gatagati ka arwaru a ũmũthĩ 266 nĩ athuri na atumia 123. Mũrwaru ũrĩa mũnini mũno arĩ wa mwaka ũmwe nake ũrĩa mũkũrũ mũno arĩ wa mĩaka 93. Gatagati ga kaunti 6 iria itongoretie ni hamwe na kaunti ya Nairobi na arwaru 248, Kajiado 36, Kiambu 27, Mombasa 23, Busia 17 na Machakos 10. Ona kũhanora ũguo andũ 88 nĩ marekereirio gũcoka mũciĩ thutha wa kũrigitwo na gũkinyithia andũ 2,236 arĩa marekereirio thutha wa kũhona. Rĩrĩ nayo namba ya andũ arĩa makuĩte yongererekete na andũ 5 na gũkinyithia andũ 159 arĩa makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV Chitagwo Gina Wabadurwa. Riboti ya Gina Wabadurwa hegemeine na mũrimũ wa COVID-19 nĩyo tũgũkorwo tũgĩthiĩ nayo ihinda rĩa kũhurũka. Ngĩhoka no ũraranĩria naniĩ kana mũthenya waku watinda atĩa, njĩra nĩgetha ngĩmenye mũndũ witũ wagĩtinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mũthenya wa Saturday. Nyambe njikĩrie oro hanini nĩngũkorwo ngĩcokereria ihinda rĩtarĩ kũnene, no ngũkorwo ngĩgũtwara nginya kũrĩa Kĩrĩnyaga tũmenye nĩ marĩkũ makunũkĩte. Maya ni mohoro ma Kameme TV.
Last week ilikuwa noma. Jumatatu tuliuzia Catherine Willeta bidhaa 3 kwa shilingi 470. Jumanne tuliuzia Benson Murigi Waiti bidhaa 3 zingine kwa shilingi 172 pekee. Na Alhamisi tuliuzia Awor Hawala zaidi ya bidhaa 11 kwa shilingi 438. Na Ijumaa tuliuzia Pascal Buhuru Mutuli kwa shilingi 666. Usingoje, weka bidii yako leo uboreshe wiki yako. Tembelea tovuti howlow.co.ke ama paybill number 777892. Kwa account number weka bidii yako halafu KTV. Harakisha, tuma shilingi 20 sasa. Auction inafunga hivi karibuni. How low can you go? Drawer runners, clippings, chrome pipes na genyi. Ayano or distributors are taps na idusho cia mai kuma kabuni ehotanire alari. Deliveries ne fururi mogima masherere kario Bangi Light Industries Kamunde Road akuina petrol station ya Shell. Namba ni 0791889470 kana 0710752771 kana website www.supercoatinvestment.co.ke. Supercoat Investment Limited for legendary performance. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Kameme TV matũra-inĩ mathiĩ na mbere, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ rĩu nĩ athing'ĩrĩirio kwamba gũteanĩria kũmbwo gwa kamĩtĩ ya kũrehe ũiguano gatagatĩ ka MCAs mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ũregani mũnene wa kamĩtĩ ĩyo ũrĩa tũngĩtio nĩ MCAs amwe na atongoria a ngathĩ citiganĩte makiuga atĩ matinona harĩ bata wa kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩno. Ta ũrĩa Mwaura wa Gunya aratũtarĩria, MCAs aya maugĩte atĩ gũtirabatarania kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩno kuona atĩ ndũgamano ĩrĩa ĩrĩho ĩrabatara watho na kĩhoto nigetha mathĩna maya makorwo makĩninwo. Ndũgamano ya kĩũteti kaunti-inĩ ya Kirinyaga gatagatĩ ka gavana Anne Waigũrũ na MCAs a mbunge ya kaunti ĩyo ĩthiĩte na mbere kuoya mwerekera mwerũ mũthenya thutha wa ũgi. Mũthĩ gavana Waigũrũ agĩthing'ĩrĩrio gũteanĩria rĩendekithia rĩa kũmbwo gwa kamĩtĩ ya andũ mũgwanja ya kũrehe ũiguano gatagatĩ ka honge ici igĩrĩ. Kũhĩtũkĩra irũa kũrĩ nyũmba cia mohoro, Waigũrũ arendekithĩtie kamĩtĩ ya andũ mũgwanja nĩguo gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie hagũrwo ta gavana nĩ MCAs a kaunti ĩno, arĩa harĩ macokio mateanĩirie rĩendekithia rĩrĩ makiuga mathĩna marĩa magũmĩire Kirinyaga marabatara watho ĩndĩ ti kamĩtĩ ya ũiguano. No ndagĩka ĩno korwo no ũrie mbunge ya Kirinyaga tũtirĩ tũrona kĩrĩa tũrarĩrĩria tondu maundu aria twekire ni magatiba kuga mbia ni irwa ni undu wa gatiba koguo reconciliation ri ikagwo ni mundu mabitanitie ta mundu na muthuriwe kana mundu na mutumia wake mabitanitie ithuĩ tũbĩtanĩtie nao na tũbĩtanĩtie na Wanjiku wa Kirinyaga. Kaundu ta ka public finance embezzlement gatingĩcova ni mundu wa kawaida kasova kuringana na procedure na mechanisms iria ithondeketwo ni watho na procedure na mechanism iria ithondeketwo ni watho imwe ni kuga atĩa nĩ gũgwĩkwo investigations na andu mathitangwe aria mathukangĩtie na maiyĩte mbeca cia mũingĩ. Kũmbwo gwa kamĩtĩ ya kũgeria kũiguithania honge icigĩrĩria rĩrĩ rimwe rĩa mendekithia ma kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa yateanĩirie kũhagũrwo kwa Waigũrũ na ĩrĩa yendekithĩtie seneta wa kaunti ĩyo atongorie mĩhang'o ĩyo no ĩndĩ onake ndarakuruhanĩtio harĩ rĩendekithia rĩu rĩa Waigũrũ. Gũkũ amwe arĩa marendekithĩtio ta mwandĩki mũkarumĩrĩka Munyeme yeheretio nĩ ũndũ wa kwaga kũmenyithio mbere ya kwamũrwo. Ripoti yona tũramirora with a pinch of salt. Ũrĩa njigaga no makiuga maramĩkua na mbei ya cumbĩ. No bũthũ piũ tondũ ni ripoti ĩtathugundĩtwo nĩ andũ marenda kũrũĩrĩra kĩndũ gĩtwa devolution. Ĩyo nĩ ripoti ya gũsave andũ arĩa me thĩinĩ wa devolution, individuals in the devolution but not the devolution itself. Ithuĩ tũbana MC tũramĩonagira social media, Facebook na ma WhatsApp groups, ona speaker no kwa ramĩonagira. Ndarigwa gavana arakiririo ukani karatotire icotuku arona marĩtwa cume methondeka kĩongo-inĩ gĩake aroka ku actualize kana ndu aronire. Tuikara thĩ githĩ to nginya tumenye mbia cia mũingĩ iria ciũrĩte igũcoka atĩa
kiu ni number 1 tugicoka kurora maundu ma wira na tutigeikara thi gutena senate uri representaga aria mari uri representaga Kirinyaga thiini wa mbunge ya senate atebo iyo ni undu umwe nĩ kumana na ũreganio wa igũrũ acũngĩrĩirie gũteanĩria rĩendekithia rĩu rĩake kũrĩa kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩugĩte kũrũmĩrĩra macokio marĩa maumanĩte na rĩendekithia rĩu nĩ mamba kũrũgamia kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩyo nĩguo kũruta mweke wa kũngania mawoni kuma honge ciothe. No kũrĩ MCAs a mbunge ya kaunti no mũrũgamo wa ũndũ gũcenjagia na ihenya wa tĩra kuona kũhĩtũkĩra wakiri wao Ndegwa Njirũ maugĩte nĩ magathiĩ igoti-inĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte kũregana na itua rĩa Senate kũhonokia Waigũrũ. Atĩrĩ ithuĩ nĩ kwĩbarĩ tũrebarĩ no nginya tũthiĩ igoti-inĩ tũkathengathengia ripoti ĩyo koguo ona negotiations iria gũgĩtuĩka nĩ igwĩkĩka in the unlikely events itingĩkĩka on the basis of that report tondũ report ithuĩ tũtiretikania nayo findings ciao tũtiretikania nacio nĩkĩ tũrauga nĩ tũkũthiĩ igoti-inĩ gũciethengathengia. Ta rĩu ithuĩ assembly tũngĩrorio kamĩtĩ tũngĩrugire chairman ni akorwo Maraga, vice chair ni akorwo DCI Kinoti, no twende mundu egwitwa Harake wako EACC akorobo ona commissioner of prisons ithuĩ tũrute meitu nake arute make no aya turetera tutamoi ndũĩ ithuĩ ngwĩciria bau bena kathina na muthemba ũcio mĩtugo no nginya ithire. Ngĩribotera Kameme TV njitagwo Mwaura Wagunya. MCA cia kũrĩa Kirinyaga tũtigarĩtie ihinda rĩigana atĩa tũkinye ithurano icio ingĩ. Haya, kĩu nĩ ndikwenda ũnjokerie onawe. Tũmũrĩke ndeto ĩngĩ. Aikari a majengo kũrĩa mwena wa Nanyuki taũni arĩa makorirwo makĩrugũria mũbango wa kũhanda mĩthemba ya mboga ta itũngũrũ ũndũ ũmwe na ingĩ nyingĩ rĩu nĩ mambĩtie kwĩrahĩra mũbango ũyũ ũrĩa rĩu wambĩrĩirie gũciara maciaro. Mũbango ũyũ warugũririo mweri-inĩ wa wetatũ rungu rwa gĩkundi gĩa Seedling of Victory na ũrĩa ũhotithĩtie andũ a gũkũ gũkorwo na mũtũrĩre mwega ta ũrĩa Njeri wa Wambui nake aratũtarĩria. Phyllis Kemunton ũrĩa nĩ mũikari wa majengo taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie kũhanda mĩthemba ĩtiganĩte ya mboga ũndũ ũrĩa ũmũkinyũkithĩtie ikinya rĩa kĩmũtũrĩre. Tulikuwa tunanunua kama sukuma nanunua kila siku natumia 50 bob. Sasa kutoka tupande naona na save hiyo pesa nafanyia kitu ingine. Niwaambie wacha kutegemea kuenda kwa duka kununua hii unga number 1. Ainanga nguvu. Ũyũ nĩ ũndũ ũkindĩrĩtwo mbaru nĩ Julius Mwerichi ũrĩa ũhandĩte indo ta itũngũrũ na ũrĩa wĩigagĩra mũigana wa ciringi 200 o mweri. Sasa siku hizi sinunui sukuma, sinunui spinach, hata kitunguu na mavake yote hii sinunui sababu imeniokolea pakubwa. Ile mapeni nilikuwa nanunua hizo vitu sasa na save kidogo. Purity Kendi ũrĩa nĩwe warugũririe mũbango ũyũ wa Seedlings of Victory marĩ hamwe na mbeũ njĩthĩ nĩ magũrĩire andũ mbegũ nĩguo kũhũrana na ũritũ wa coronavirus na rĩu nĩ ĩraheire ũtungata ũyũ kuona nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ. We have the vertical bags. Ukishonewa, ukimaliza kushonewa it's like now I'm back. Ukikuja nao pale nyumbani ensure umetoboa mashimo kama hizi unaona zimepanda spinach, sukuma. Toboa mashimo kulingana na zile seedlings unataka kupanda. Wakati wa kuiset, put it in that small ground. Then chukua mchanga, mix with manure. Ukimix na manure weka kwa ile gunia yako. But remember, kwa sababu sasa ziko kando, tunahitaji vile maji itakuwa inafika huku kando. Pale katikati, ensure umeweka mawe. Lakini mawe utaweka haje? Utatafuta like a pipe. Wakati unaweka mchanga ensure pipe iko katikati pale, iweke mawe pale katikati. Ukishamaliza kuweka mchanga na umemaliza kuweka mawe basi chomoa ile pipe. Na ukumbuke bando mashimo ulitoboa. It's now simple. Unachukua tu maji unanyunyizia, alafu unachukua zile mbegu zako, those seedlings unapanda orova. Mũhuko mũkuaga mbegũ 300 na ningĩ ũrĩ na ũhũthũ kũmĩhũthĩra. Kuona ũrahũthĩra maĩ manini na oho ũrĩ na ũtũũro mũraihu ta wa mĩaka 7. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Njeri wa Wambui. Tukima kwĩ Njeri wa Wambui tũcoke gũkũ na nĩ atĩ mũhotani
wa gĩũthi kĩa Haũrũ auction wa mũgwanja nĩ akorirwo agĩtugwo na nduthi thĩinĩ wa kana icio gĩũthi gĩkĩ kĩrĩa gĩthiaga na mbere gũkũ kambuni-inĩ ya Media Max nĩ akorirwo agĩtugwo na nduthi rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mũthemba wa Yamaha Cruise na ĩrĩa amũkĩrire thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo ya mũtũrĩre ĩrĩa gũkinyagĩra Kameme TV oro ũndũ ũmwe na Kameme FM. Catherine Wanjikũ kuma itũũra rĩa Kawangware nĩ akorirwo agĩkenerera kĩheo gĩkĩ agĩkĩamũkĩra gũkũ akiuga atĩ itanya rĩake nĩ kuonjorithia na bikibiki ĩno na nĩguo akorwo akĩhũra njeki mĩtaratara yake oro ũndũ ũmwe na gũikara wega. Mũthenya nĩ mũthenya wa Saturday na every Saturday nĩ ngũririkanagia ngakwĩra atĩ no nginya ngaheana nduthi na ngaheana kĩndũ gĩgwĩtwo generator na Saturday ĩno ndĩraheana nduthi, generator na itangi rĩa maĩ thĩinĩ wa auction ĩrĩa ĩtagwo How Low. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndirenda gũte mahinda, ndĩrenda gwĩta mwĩhotanĩri wa nduthi ĩno all the way kuma kũrĩa Kawangware. My sister, karibu sana, ndĩrenda gũkĩoro haha. Njĩtagwo Catherine Wanjikũ Kamũra. Kuma kũ? Kawangware. Kawangware handũ hetagwo atĩa? 56 stage 2. 56 stage 2 gwĩciria andũ a Kawangware 56 stage 2 nĩ mũrakĩonera ũmwe wanyu na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ehotanĩire nduthi. Ta njĩra ũrĩa gwathire kana ũrĩa wekire. Ndekĩrire kĩbaũ kwĩ M-Pesa, ngĩthiĩ kwĩ pay bill, ĩkĩnjĩtia business number, gĩkĩra 77892. Haha, account number rĩu hau nĩho hena ũhoro wekire atĩa? Account number gĩkĩra bike, bid number 1755. Rĩu ndĩrenda gũkũnengera service andũ othe makĩroragĩra kwĩ mũthenya barigici ngũririkanie atĩ How Low no ĩrathiĩ na mbere na gũtuga Akenya na ũraingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name hau nĩho rĩu ũrathaka na namba ciaku the most unique na the lowest. Maitũ ndĩrenda rĩu ũingĩrie cabi yaku haha. Jijo eheria rĩu helmet iyo hau. Hapo tani nyamũ bas rĩu nĩ watani rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ũkangwonie ndĩrenda ũhihinye haha wona hau eni hihinye waigua nyamũ nĩ yaruruma iko sana bamba. Wow! Haya. Tũrakĩigua itũũra rĩrĩa umĩte kuoguo nĩ agĩkoragwo akĩingĩrana mũno na mbeũ njĩthĩ. Njiguaga kũu makĩaria ndeto citiganĩte. Tutabonga baadaye. Acha niloroe. Kuroroa by the way ndĩgwĩka atĩa. Haya. Tũgĩthiĩ na mbere, please kado tu ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 24 kuma gĩcagi-inĩ kĩa Ng'ombe kũrĩa Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu atigĩtwo akĩhonia nguraro njũru cia gũthecangwo ciĩga ciake cia thiri na kahiũ nĩ mũthuri wake. Rĩu Priska nĩ akoretwo akĩendekithia ikinya rĩa kĩwatho rĩkorwo rĩkĩoerwo mũthuri wake na athitangwo nĩ ũndũ wa ngero ĩno ya kũgeria kũmũraga. Gĩcagi gĩa Ng'ombe Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu. Ona gũkĩrĩ ũguo Priska atigĩtwo akĩhonia nguraro njũru cia gũthecangwo na kahiũ ciĩga ciake cia thiri nĩ mũthuri o ũcio. Ngero ĩrĩa ĩracenjirie mũtũrĩre wake kaimana. Ena ruo rũingĩ, Priska nĩ atarĩirio ũrĩa mũthuri wake amũcereire gwake kũmũrehera indo cia kũhũthĩra. Ĩndĩ akĩmũkora agũrĩte ingĩ na hau niho anyitirwo nĩ marakara na kũmwĩkũĩra aheagwo mbeca nĩ athuri angĩ, ũndũ ũrĩa watũmire amũgere ngero ĩyo. Kukuja kununua kupaia watoto chakula, mzee akachapa, akaanza kusema nimetoka kulala na wanaume. Akaanza kunichapa, akanikaba, akanichapa, akachukua kisu, akandunga huko chini, akanitoa nguo moja moja, akandunga huko chini. Oho augĩte ahonokire gĩkuũ ciarĩra andũ a wendi mwega nĩ metĩkire mbu na makĩmũteng'eria thibitarĩ mũnene wa Thĩka atekwĩigua kũrĩa atangĩkĩirwo. Ndunga chini, mimi nilipika nduru, watu wanaingia kwa ploti wanafukuzwa na mabradha zake. Sasa nahisi vibaya juu ni leo tu sijafungwa Pampers, jana juzi nilishinda na Pampers.
Leo sijafungwa Pampers lakini nimeenda Kingajo Medical wamendunga sindano niacha kubreathe. Umwe wa aria maikaraga mwena ucio Faith Cionbua ni atariirio ria honokirie Priska gukwa ikumithia ngero yo na njira nene. Ningetaka haki yake itendeke, sababu hii kitendo ya huyu mwanaume, hata kama huyu mama alikosea kosa gani, si ingekuwa solution, ingekuwa tu ni makofi angempika, hiyo haina shida. Lakini hii akumuingisha kisu anamkoroga, hiyo ndio imeniuma zaidi. Priska ni ahurire report session-ini ya borithi ya Kimucu akienda kihoto giake na gia ciana ciake igiri kioneke. Rendekithia riake ari muthuri ucio athitangwo na ngero ya kugeria kumuraga. Mimi nataka haki yangu na ya watoto yangu. Ndio watoto wangu ni wadogo. Niende nikae kwetu na mama yangu na niachane na maisha yake, nikae peke yangu na watoto wangu. Mwihoko wa ikari ni ati ngero ici cia unyamu ni ikuhuka na andu kwaraniria ndeti kuoya watho moko-ini mao. Handu-ini ha Kameme TV getwo nduta wanyuthe. Aya, tukimathika riu turigiririe na ciegie mathako na muhwaine wa muthenya wa umuthi mbitika citiganite ni ciakorwo cigitukuranwo cia ligi nene ya Ngeretha. Mubira wa mbere uma gatagati ka kirabu kia Norwich City kuria matamorirwo na kirabu kia Brighton na bao imwe hatari macokio. Mbitika ingi yakorwo igithakano Leicester City matamura Crystal Palace na bao 3 hatari macokio, na Manchester United magira AFC Bournemouth iteo na matamura na bao ingi negi bao 5 kwa bao 2 kwa Old Trafford. Mubira iria itigarite kirabu kia Wolves megukorwo magicemania na Arsenal na thutha ucio Chelsea macemanie na Watford. Muno mubira uria urambiriria thaa ici uguo ni gatagati ka Wolves na kirabu kia Arsenal. Relegation threatened. Bournemouth take the lead at Old Trafford. It's Junior Stanislas. Plenty of options here. Marcus Rashford went for the corner and Aaron Ramsdale made a really good fly. Aya, macio na magi maingi tugukorwo tugikurehera githaini gia thaa 3 cia hwaini wa muthenya wa muthi. Ngihoka ni twamba twakumenyithia mamwe ma maria matinda makihanika o muthi thiini wa mohoro matura-ini. Tugucemania thaa 3 ugie na wiroreri mwega wa tabarira iria cirumireire cia Karavation ya Kameme TV. Njitagwo Kuria wa Gicimo tumana wa Gaki wa Muthoni na ihinda riega.